Yes, mwiroreri wa Kameme TV online, karibu sana thini wa tabarĩra itũ ya Njorua Citũ harĩa hothe ũrerora mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai kũnyita ũgeni na gĩtĩo mũno tũkorwo tũkĩaranĩria nawe na tũkorwo nyingĩ na tũkĩhĩgania makĩria tondũ ngwĩraga kĩmenyo mwĩrĩa tũraga, na nĩkĩo ũmũthĩ tũkorwo tũgĩcemania thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya Njorua Citũ nĩgetha tũgakorwo tũgĩthoma maũndũ maingĩ mũno makĩria ona nyingĩ maũndũ mega, tũkanyitanĩra na mũgeni witũ agatũhe rũgano rwake wega ũkarũthikĩrĩria, na nĩgetha we harĩa ũrĩ ũkamenya atĩ ona marĩa ũragerera to we wiki ũramagera, harĩ mũndũ anakorwo handũ hau no akahota kwĩhoka Ngai na nyingĩ akahota ona kwĩyuma maũndũ kuma maũndũ-inĩ macio na agathiĩ na mbere. Ngai kũnyita ũgeni harĩa hothe ũrerorera, karibu sana tukorwo tukiaraniria. Ririkana ukorwo ũgĩshare video ĩno harĩa hothe ũrerorera, ũkorwo ũkĩmĩikia ngurubu-inĩ ici iria ciothe ũrĩ cia Facebook, kũrĩa guothe page-inĩ ciothe ũkoragwo ciaku, na nĩgetha ĩkorwo ĩgĩkinyĩra andũ aingĩ mũno makĩria. Na ririkana nyingĩ tũrĩ oro live gũkũ thĩinĩ wa YouTube ya Kameme TV, ona kuo ririkana gũ subscribe, na ona weka ũguo ĩni tukorwo tukiaranĩria, tukorwo nyingĩ tũgĩthiĩ na mbere. Na ririkana ngwĩraga ciũria nĩwe ũragia mũgeni witũ, na nĩkĩo ndĩrakwĩra ũhanyũke harĩa ha comment, tika comment yaku hau na nĩgetha tũkorwo ngorwo ngĩnengereria mũgeni ũrĩa twĩnake mũthenya wa ũmũthĩ. Niĩ njĩtagwo Juma wa Kariũki na gĩtĩo kĩnene Ngai kũnyita ũgeni tũkorwo tũgĩtirithania hamwe na mũgeni witũ. Rĩu rĩ, mũgeni ũrĩa ngũreheire mũthenya wa ũmũthĩ nĩ MD. Na MD nĩ kaingĩ ũrĩ kũigua rĩtwa MD wĩciragia MD nĩ mũndũ atĩ no nginya ũkorwo ũrĩ mũndũ mũkũrũ mbabas atĩ nĩwe ũrarũgamĩrĩra kambuni. Reke ngwĩre anake nĩ metũmire. Rĩu ũmũthĩ ndĩna mwanake ũrĩa nĩwe MD wa kambuni ĩmwe ĩtagwo Top Care kũrĩa mwena wa Ruiru, na nĩwe tũranyitana nake, etagwo Mr. Amos. Rĩu rĩ, ndũkĩreke ndĩkĩmũnengere kanya nĩgetha agĩkorwo agĩtambũrũkia wega kwĩra niĩ ndĩmũĩ Amos kũngĩ rĩ, atwĩre rĩu etagwo marĩtwa make, twĩre nĩ macio mangĩ kana kendige kwaria mũno. Amos, karibu sana. Ruiru kũhana atĩa? Ruiru nĩ kwega, andũ nĩ ega kũu. Ngwĩciria no gĩtũrora ũguo tuoka. Mũrĩ atheru. Mũrĩ atheru. Tumĩte kũndũ kũu rĩ. Kũndũ kũu nĩ iria na ũkĩ. Kũndũ kwega. Karibu sana kwa Kameme TV. Ĩno tabarĩra Njorua Citũ. Asante. Rĩu rĩ, niĩ ndĩrenda gũikara thĩ thikĩrĩrie rũgano rwaku wega, no rĩu mbere ndaya rĩ, tũtanakinya hau rĩ, na wĩtambũrũkie wega. Okay, okay. Niĩ ha marĩtwa makwa njĩtagwo Amos Karuri Mũburi. Na wa mbere ngiuge ndĩ mũhonoku, Jesu nĩ mwathani. Wa kerĩ nĩ niĩ Managing Director Top Care Lands Limited, na rĩu tũramĩta Top Care Lands Kenya. Ngai nĩ atũkĩrũkĩtie gĩkĩro kĩu kĩngĩ. By the way, ũrĩ o mũtungatĩri? Ĩĩ. Kaĩ atungatĩri mangĩrũgamĩrĩra kambuni? Kanitha-inĩ? Ona kambuni marũgamagĩrĩra. Ona ndanoka gũkũ gwa Kameme. Wow. Not once not twice. Tabarĩra ĩngĩ ya ĩrehagwo nĩ Martin Janet ya kĩgoco, na ngagĩtuĩka wa kũhunjĩria andũ. Ndĩ mũinjilisti, koguo nĩ hunjagĩria andũ. So there is connection ya gũkorwo ũrũgamĩrĩire kambuni na ũgakorwo na ũtungata wa Ngai thĩinĩ waku. There is a great benefit. There is a great benefit even to the company. Even to the company. Wow. Also it is a benefit even to the ministry. Wow. Yes, wow. Asante sana. Karibu sana. Rĩu rĩ, mũndũ ũgwĩtwo Karuri, reke ngwĩta Karuri rĩu. Ũtanagĩkinya gũtuĩka MD, harĩ na Karuri ũrĩa warĩ kijana rĩu ũrĩa warĩ harĩ ĩ Karuri karĩa ti Karuri MD, nĩ Karuri ũrĩa wa gũkumuthwo rĩu wega nĩ life. Nĩ life. Gũciarĩrwo nĩ mwena ũrĩkũ? Niĩ njiarĩirwo mwena wa Murang'a, kũndũ gwĩtagwo Kangema, kũndũ gwĩtagwo Tuthu. Tuthu kana Tuthu? Tuthu. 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 Gwĩtagwo Tuthu wa Karuri. Na ngĩtagwo Karuri tondũ kũu nĩkuo the great chief Karuri Gakure aumĩte. So wĩna ka connection hau ũguo ka ũtongoria. Okay. Yes. I see now harĩa MD ĩrokĩra. Okay. Mũtũrĩre waku wa gũkũra kũrĩa gĩcagi-inĩ ũgũkorwo ta imwana iria ingĩ? Ndaciarĩirwo kũrĩa Tuthu o ta ũguo ndauga, kũndũ very remote. Ngwĩciria kĩu nĩkĩo gĩcagi kĩa mũico, na kũu nĩ imwe cia icagi iria cia mũico nĩguo ũingĩre Aberdare Forest. So rĩu nĩ kũndũ gũkĩrĩ thĩinĩ mũno. Gũkĩrĩ thĩinĩ. Yes. Ndiciarĩirwo atĩ kũndũ gũgĩthiĩte na mbere mũno. Kũu nĩkuo ndaciarĩirwo na kũu nĩkuo ndereirwo mũtũrĩre wakwa wothe, ngathomera kũu thukuru ĩtagwo Tuthu Primary School. Then after that I proceeded on to secondary school. Ndathire o secondary school ĩtarĩ kũraihu mũno, no yakĩrĩ thukuru njega. Ndathire Nyagatugu Boys. Nyagatugu boarding. Ĩĩ, boarding. Koguo Max warĩ na njega cia Max ndarĩ na njega. Warĩ kamwana kendete gĩthomo. Ĩĩ, ona ngwĩciria onokorwo ti ndatongoretie rĩ, ndarĩ hau namba 3. Kũrĩ thukuru ũngĩathire ũkorwo nĩwe position 1. Ĩĩ, ĩĩ, nyingĩ, nyingĩ mũno. I was very bright. Wow. Back in the school. Mũtũrĩre wa thukuru wahanaga atĩa? Reke njuge mũtũrĩre wa thukuru ndagĩthomire o ta andũ arĩa angĩ. Gũgĩthiaga thukuru o kĩroko tene, gũkĩhũragwo mboko o ta imwana iria ingĩ, tondũ imwana nĩ igĩkoragwo rĩngĩ na tũmĩtugo ũguo tũrathiĩ tũgakĩbatara mboko. Akwenda gwĩtongoria. Ĩĩ, gũgĩtongoria na tũmaũndũ ta tũu ũguo, tondũ hĩndĩ ĩrĩa ndagĩthomaga rĩ, ndakĩrĩ nonya kĩmwana especially ithuĩ na ruga itũ tũciĩtaga ihĩĩ. Ihĩĩ itiagaga gũthiĩ igĩkaga tũmaũndũ kĩ, tũmaũndũ ũguo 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 ũguo, rĩngĩ nĩ tuoraga. Nĩkĩo cira citithiaga ũthoni. Ĩĩ, nĩkĩo cira no ciĩkaga tũmĩtugo hau ũguo citherũrũkanie ũthoni. Ĩĩ, nĩ irĩthiĩ ũguo ciĩke kaũndũ. Rĩu ona twĩ thukuru niĩ ndarĩ o andũ amwe arĩa moraga thukuru twĩ class ta 6 ũguo, tũgathiĩ gwĩtubĩra, tũgathiĩ gũtua nyamũ ingĩ twetaga cindi, tũmĩtugo tũu. No ndiakĩrĩ mũremi ũguo, nĩ ũrĩa ũtũnganaga rĩngĩ na imwana. Ona hatirĩ na thĩna, ona hokaga atĩrĩrĩ, ndiũĩ kana nĩ ma, no njiguaga kamũtugo ũngĩagire kũruta wĩ mwanake, wakũra. Ĩĩ, ta rĩu ona maũndũ mamwe nyonaga twekaga rĩ, nĩ nyonaga ona nĩ Ngai watũgitagĩra. Harĩ mwana, harĩ andũ agima. Tondũ ona mĩtĩ ĩmwe twahaicaga rĩ, ũmũthĩ ũyũ njũthagĩrĩria ngona ũmũthĩ ũyũ igĩrĩ wahaica mũtĩ ũyũ kweri ndahota. Tũgathiĩ gũtua cindi na nĩ mũtĩ wĩna mĩtare, na niĩ ndahaicaga nginya kũrĩa igũrũ, ndetigĩrĩtwo mũno na ũhoro ũcio. Ĩĩ, ya rĩu mau nĩmo maica marĩa twagĩikaraga kũrĩa twĩ primary school o ta imwana iria ingĩ. No inyuĩ mũciĩ mwakĩrĩaga atĩ atĩ nĩ family at least yakĩrĩ handũ hega? Ĩĩ, ndingiuga yarĩ handũ horu. My father, who happens to be my chairman in Top Care Lads. Ĩĩ. Wow. Arĩ mũrĩmi na bado akĩrĩ o mwana biacara, koguo nĩ agĩikaikarĩte wega, ndangĩrwo nĩ aikarĩte ũru. Ya. Nice. Haya, thukuru nĩ warĩkia secondary, ũkũrora mwena ũrĩkũ rĩu? Ndarĩkia secondary rĩ, ndarĩkia secondary kana reke njoke thutha hanini. Yes. After primary school niĩ ngũrĩte ngĩona my father akĩhũra biacara from ndĩ mũnini. Arutaga wĩra ũrĩkũ by then? Arutaga wĩra wa kwendia ngũkũ, na especially endagia tũcui. Endagia tũcui na akĩrĩ mũrĩmi wa macani, nĩ ũmwe wa arĩmi arĩa marĩ njorua mũno a macani mwena ũcio wa Murang'a, na especially itũra-inĩ rĩu. Then rĩu ngũrĩte ngĩona akĩruta biacara, na njuge nĩ involvire na biacara from ndĩ mwanake mũnini kana ndĩ mwana mũnini. Ĩĩ, nĩ andũmaga o hĩndĩ ĩyo nginya ndĩ primary rĩ, nĩ akũnengera gĩkabũ akanjĩra twara njui kũrĩa mũrĩmo ũrĩa, twarĩra ng'ania. Wow. So that rĩu nĩ ngũrĩte nyonete biacara na understandĩte what is business mũtũrĩre-inĩ wakwa. So aciari ona arĩa maratwĩrorera thaa ici, he bata mũciari angĩkorwo harĩ wĩra arutaga, akorwo akĩnacha nginya ciana ciake gũkorwo cikĩmenya wĩra ũcio. It is very important. Ta rĩu last year nĩ twarĩ na event ya Top Score Brands, na the topic ĩrĩa twaragĩrĩria nĩ rĩrĩ, nĩ creating transgenerational brands. Ũtigĩrĩre atĩrĩrĩ atĩ ũmũthĩ ũyũ rĩ, niĩ nĩ ndĩho Top Care na andũ arĩa makĩrĩ kuo ũmũthĩ, but after maybe 50 years niĩ nĩ ngakorwo rĩngĩ I have exited, I have retired, Top Care no ĩgakorwo ĩgĩthiĩ na mbere. So what can you do kũ make sure atĩ kĩoneki kĩu nĩ gĩathiĩ na mbere? Nĩ mwana waku ũmũ involve, akonaga ũrĩa ũreka, aka understand what is the vision. Ĩyo ũkamwĩraga. Ta rĩu niĩ my father ndĩ mũnini nĩ aikaraga akanjĩra atĩrĩrĩ, rita rĩrĩ ndĩratũrĩkirie tũcui 1000, mwaka ũyũ ũgĩthira ndĩrenda gũtũrĩkia tũcui 10,000. You see, rĩu nĩ nda understandaga onokorwo nĩ wĩra ũcio athire na mbere naguo rĩ, niĩ no hote kũũtwarithia even today. Wow. I am a very I'm a very good person when it comes to that field. Niĩ ũngĩnjĩra ngũrĩithĩrie tũcui kuma tũrĩ tũnini, Nginya ituĩke ngũkũ nene na irekie, ngwĩciria ngirĩte mũndũ ũthiĩte thukuru, because I have learned it through experience. Ĩĩ, ngamenya irio nĩ ici ũguo, but nĩ through my father kũndehe kĩ harĩa biacara-inĩ ĩyo. Ĩĩ. Wow. Yeah. So tũiyũkie ũhoro wa hĩndĩ, tondũ wa hĩndĩ nyonaga mũhĩndĩ athiaga agathomithia mwana wake gũkorwo wĩra ũrĩa, na nĩkĩo ũkoraga biacara nyingĩ cikoragwo irĩ family business. Yeah, ikoragwo irĩ No rĩu family woka business. gĩkũyũ-inĩ. Ĩĩ, nĩ harehaga thĩna. No, but if you train mwana kuma arĩ mũnini, ũmũtrain, ũũ nĩguo twĩkaga, this is how we carry out our business, nĩ akoragwo na mindset ya business from the word go. Rĩu niĩ ona ngĩkũra rĩ, nĩ ndakũrire na mentality ya rĩrĩ, I would like to do a business, tondũ nĩ ndonaga ũndũ ũrĩa nderiragĩria mũno nĩ rĩrĩ, nĩ gũkorwo na a vision, nyone atĩrĩrĩ, nĩ ndĩrirĩirie ũndũ fulani na nĩ ndakinyani na nĩ ndakinyanĩria. Also niĩ ndĩ andũ arĩa mendete expansion, yani harĩa ndĩrarĩira rĩ, ndingĩenda ngorwo ho ũmũthĩ. Rĩu ngona nĩ I have achieved, because that ũguo nĩguo my father anyonirie kuma ndĩ mũnini. Nĩ tũgũcoka hau, nĩgetha ona tũkorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ aciari na mũno mũno na anake kana ciana, tondũ kũrĩ ciana nyingĩ nacio nacio nĩ aciari mawĩra marĩa marutaga, cio itirenda kũrũmĩrĩra kĩrĩa aciari maramera, irenda kũrũmĩrĩra ma kĩrĩa o marenda. Gĩkĩ kĩrĩa kĩretwo talent, ũkorwo atĩ rĩu mũciari na ena ũcio nĩ wĩra wake, niĩ reke thiĩ ngethe wĩra wakwa. So tũgũcoka hau. No rĩu rĩ, reke tũthiĩ na mbere na rũgano rwaku. Nĩ warĩkia, Nĩ nĩwaingĩra high school? Ndarĩkia high school. Nĩ warĩkia? Ĩĩ. Ũkũrora mwena ũrĩkũ? Ndarĩkia high school rĩ, immediately ndia joinire, ndia proceedire, ndambire gũcoka gĩcagi kidogo, ngĩikara mwaka, ngĩikara ahũria rĩu kũu gĩcagi, ngĩambia rĩu kũruta biacara. In fact ndathire o field-inĩ ĩyo ya kwendia tũcui, na ngĩetha contract handũ ya kwendagia matumbĩ, na mũndũ ũcio ndendagĩria matumbĩ rĩ, akĩhe platform nginya ya gũkorwo ngĩmũmanĩnjĩra wĩra ũcio wake, tondũ arĩ na ngũkũ nyingĩ, arĩ na ngũkũ 5,000. So rĩu rĩ, nona nĩ ngũkũ nyingĩ mũno, so nĩ ndacimanĩnjaga through the experience ĩrĩa ndarutĩte harĩa. So rĩu hau nĩho ndambĩrĩirie biacara. Ĩĩ, I started the business from 2018, kumanagia na hau. Rĩu hĩndĩ ĩyo ndorũragia tũcui na matumbĩ na kibikibi. Ndathondekete kĩnyamũ kĩnene mũno gĩa gũkua matumbĩ, ngakua matumbĩ gũkũ thĩ, ngacoka ngaigĩrĩra tũcui hau, ngathiĩ biacara. Ĩĩ, na nĩ biacara ya mbeca Koguo nyingĩ. Wakũra wĩ meciria maku marĩ biacara, gũtirĩ Ĩĩ, ũndũ ũngĩ rĩu. Tondũ ũrĩa ndendaga, my goal, as per that time, ndendaga hĩndĩ ĩrĩa ngũtuĩka wa gũthiĩ college, ndikahoyage mũciari mbeca, tondũ nake nĩ athomithĩtie akanjĩra atĩ mũndũ ũrĩa ũraneneha rĩ, agĩa athiĩ agĩthere meciria ma gwĩyethera kĩ. Gwethera ũtonga. Gwĩyethera kanyamũ gake. Rĩu ndonaga atĩrĩrĩ, onokorwo mũciari nĩ akũndĩhĩra college, nĩ ngorwo na kaũndũ ndĩreka, at least ndigagĩtinda ngĩmũhũrĩra thimũ ngamwĩra gathabuni nĩ gathirire, ngamwĩra kanyamũ kau kangĩ nĩ gathirire. Yeah. That is what inspired me to go direct to business after ndarĩkia high school, yes. Haya, rĩu warĩkia college, nĩ ũgũcoka ũthiĩ college rĩu? Ĩĩ, nĩ gũcoka join college in Ũgũthiĩ gũthomera kĩ? 2019. Ndathire gũthomera ũhoro wa biacara. Ĩĩ, ndathomagĩra haha utari. Ĩĩ, but rĩu rĩ, nĩwona nĩ ndauma kũrĩa gĩcagi, koguo rĩu nĩ nda shift. Woka Nairobi. Ndoka Nairobi. Na mzai akĩamba gũkirĩra. Ĩĩ. Wambere rĩu onawe wĩ gũkomire ciaku. Ĩĩ. Niona, by the way, nginya ndĩ high school, nĩ ndagĩa na tũmeciria ũrĩa ingĩona mbeca ciakwa, tondũ that is what I was trained. Niĩ ndingĩririkana ndĩ high school anga ngĩgũrĩrwo mũbuto nĩ my father atĩ akanjia ngiri ĩno nĩ ya mũbuto. Ĩhĩ, na ũndũ ũcio nĩ wa nĩ challengeaga mũno, ũgatũma ngerie gwĩciria what can I do, ĩkwĩgia meciria, because mũndũ angĩheo everything, meciria no meke atĩa, no mahurũke. But when you have challenges and you are learning how to solve them, ĩyo nĩyo njĩra ĩrĩa njega mũno gũ challenge mũndũ nĩguo eke ũndũ. Yeah. Haya, rĩu rĩ, nĩ wahetũkĩra maũndũ macio mothe, nĩ wathiĩ college, nĩ warĩkia. Top Gear rĩ, ũgũcoka ũke ũingĩre atĩa, nĩgetha ona njĩre, tondũ Top Gear mũkĩndira na ũhoro wĩgiĩ kwendia ng'ũndũ na maũndũ ta macio. Gũthomera ũgũthomera kwa ũhoro wa kwendia ng'ũndũ, nawe wakĩririka okorwo mawĩra mararuta nĩ kwendia njui, kũrĩkia njui, wokire gũthomera kũ? So one, my father rĩ, before nĩ akoretwo ena that vision. Ena that vision ya kwambĩrĩria wĩra wa mĩgũnda, na nĩ akĩgũra ngĩte tũmĩgũnda we rĩu I think twĩ hau high school-inĩ ũguo, ndĩ high school-inĩ ũguo, na nĩ akĩndaragĩria what ũrĩa areciria gwĩka, na nĩ ngona it is a good idea, tondũ nĩ akĩndaragĩria. Ndakwĩra my father nĩ ageragia kũ expose kĩrĩa areka, because you can give him an idea, no ũkorwo rĩngĩ wĩna idea nĩ ũkũmuongerera. So rĩu nĩ anjĩraga, "This is the business now I want to turn to," tondũ biacara ĩrĩa ya ngũkũ nayo nĩ yagĩire tũ challenge nĩ ũndũ wa mĩrimũ kũingĩha ya ngũkũ, because the standard iria mũndũ agĩrĩirwo kũrĩithia ta rĩu tũcui nayo nĩ a bit nĩ yarĩ ya igũrũ mũno. Wagĩrĩirwo gũkorwo na mũgũnda ĩka 10 kũndũ gũtarĩ gũtaraikara andũ. You see, rĩu gũkĩgĩa challenges icio rĩu rĩrĩa ambirie kũnenehia wĩra. So rĩu nĩguo ambirie gwĩciria gũ shift kũruta biacara ĩngĩ, na nĩguo athire kũruta nĩguo ambirie gwĩciria ũhoro wa kĩ wa kwendia kĩ mĩgũnda. Mĩgũnda. Haya, rĩu rĩ, in 2019 makĩnyitana na mũndũ ũngĩ warĩ na kĩoneki gĩa kwendia mĩgũnda, na nĩwe CEO wa Top Care ũmũthĩ, etagwo James Macharia. Rĩu nĩ madiscussaga, makaria ũrĩa makũhingũra kĩ biacara ĩyo, and they magakorwo yani they are discussing. Na rĩu hĩndĩ ĩyo yothe mara discuss rĩ, no ndaigua, no ndaiguaga, because they started discussing of the same back mwaka-inĩ ũcio ndagĩkoretwo nja. Rĩu kam mwaka ũrĩa kana hĩndĩ ĩno rĩu nda join college rĩ, rĩu nĩ hĩndĩ mendaga gwĩka atĩa? Gwĩka mũgarũrũko. Ĩĩ, rĩu nĩ hĩndĩ mendaga rĩu kwambĩrĩria officially. Oh. Nĩ wanyita? Rĩu rĩ, niĩ nĩ ndathiaga thukuru, no ndaigua biacara ĩrĩa nĩ ĩrangenia mũno. Ĩ ũrĩa mararia, ngaigua niĩ biacara ĩyo ndĩkũndiga. Waigua mararia ũhoro wa mamirioni. Ĩĩ, ndaigua ngaigua ũrĩa mararia ĩ. No rĩu my father ndandigaga. Magĩthiĩ kũ discuss in those meetings, nĩ twathiaga nao. Ngakĩthikĩrĩria ũguo ũguo. So rĩu rĩ, ndoka Nairobi rĩ, rĩu nona maica nĩ macenjia kuma kũrĩa gĩcagi. Rĩu ndoka Nairobi rĩu, ndathire Macharia ũyũ rĩ, the CEO, nĩ tuoyaine. So rĩu rĩ, ona njĩtire tondũ rĩu nona ndĩrabatara tũbeca twa kũni facilitate, na gũkũ ndoka nĩ gũthoma ndĩrathoma. So rĩu rĩ, akĩnjĩta kũrĩa Huruma, nĩ kũikaraga aigĩte wĩra mũnene mũno wa chips na kĩ. Rĩu akĩnjĩta hau tũrutage nake, o ngĩũkaga kũ Gũkũ. Gũkũ. No rĩu rĩ, ngĩkorwo nĩ ndĩraremererwo gũkorwo ngĩthoma na ngĩka atĩa, Na ũgĩthiĩ na mbere na wĩra. Na ngĩthiĩ na mbere na wĩra ũrĩa twakĩ ũrĩa wa chips. Na nĩ twendagia, nĩ twarutire wĩra hau. Ĩĩ, tũkĩendia mũno wĩra wa chips. No rĩu nona no hĩndĩ mararuga kĩ biacara ĩno. Mũthee nĩ arenda kũ exit biacara ĩrĩa ya ngũkũ, nake Macharia no arenda Kũ gwĩka exit. Ĩĩ, na niĩ ndĩrenda kũ exit thukuru. Ũguo inyuothe marĩ na kĩoneki kĩmwe. Rĩu tũgĩcemania na andũ marĩ kĩ kĩoneki-inĩ kĩmwe. Marenda kũrĩra ũndũ ũmwe maingĩre harĩ ũndũ ũngĩ, na inyuothe mũtaratara nĩguo ũcio wa mwĩcirĩrie. Ĩĩ, mũtaratara nĩguo ũcio wa mwĩcirĩrie. So that is how Top Care was formed back then. Na tũgĩkĩũka hamwe, niĩ ngĩmera niĩ kwanja idea ĩrĩa ndĩ nacio nĩ nditũ mũno. Na no mũhaka No nginya ũmonio nawe ndũrĩ nyenje. Ĩĩ. Wĩke atĩ na nĩ hĩndĩ ũrakiumire thukuru na bado gũgĩteithio nĩ Ngai. Ngai agĩkĩhe favor and we started the business. Ĩĩ. One thing da learn na your father na mũthuri ũcio harĩa arĩ tũkamũrutĩra ngũbia nĩ atĩ handũ hothe athiaga na ndagũtigaga na thutha. Aca. Nĩ tondũ kĩoneki nĩ nda harĩ kĩndũ onete thĩinĩ waku. Na ũguo harĩ aciari me kũrĩa nja, ũngĩenda kwĩra mũciari wothe ũhoro wĩgiĩ kũnacha mwana wake o kuma harĩa arĩ ground kana arĩ mũnini atĩa? Ĩĩ. Number one, no njuge atĩrĩrĩ, nĩ wega gũkorwo ũkĩrora mwana na ũkĩrora hihi nĩ atĩa endete. Beside that, no wega rĩrĩ gũkoragwo atĩrĩrĩ, rĩngĩ mwana ndũramũsukuma ũndũ-inĩ ũmwe peke yake. Nĩ wega ciana igetĩkĩrio kũ explore. Ta rĩu niĩ ndikaraga tũrĩ anini, twatindaga rĩngĩ tũgĩthondeka maindo kũu mũciĩ, ũrĩa ciana imwana cia thikũ ici ndiũĩ kana nĩ ciĩkaga ũguo, gũthondeka mahurumbarũ marĩa twetaga tiri. Ah, thaa ici nĩ tutuni na gũthaka kĩrĩa na gũthaka game. Oh, thaa ici matiũĩ tiri na matiũĩ ũguo. Rĩu twatindaga wĩra ũcio, na my father ndatũragia ũguo. Rĩu mwana rĩ wahota kuona gũtinda ũkĩmũgiria gwĩka ũndũ no harĩ ũndũ ũrakũra thĩinĩ wa meciria make. Rĩrĩa arathondeka ta tiri, rĩrĩa twathondeka ta tiri ĩyo tũkona nĩ yagĩra rĩ, you know, nĩ wambia kuona you can do something, you can achieve and all that. So rĩu ũndũ ũcio nĩ encourageaga mwana kuma arĩ mũnini. Ta rĩu rĩ, he mũndũ twathomaga nake atindaga akĩjoke o ndagĩka twĩ kĩrathi, agetwo nĩ mwarimũ akahũrwo mboko. But today nĩ mũndũ a very great comedian. Nĩ twanyitana. So rĩu ũkona atĩrĩrĩ, hoko mwana ũrĩa nĩ understand rĩ, kũmenyeke nĩ kĩheo gĩ thĩinĩ wake rĩ. Na in the school kana mũciari angĩona any platform ya rĩngĩ stand up comedies rĩ, andũ aya nĩ maheo kĩ an opportunity in the school, in the society, nĩguo makahota gũkũria iheo ciao. Tondũ rĩu rĩ, mũndũ ũyũ rĩngĩ aragia kĩrathi andũ magatheka, tondũ rĩrĩ rĩngĩ nĩ agĩte platform njega ya gwĩka atĩa, ya gũkorwo agĩkenia andũ. Nĩ twanyitana. No rĩu rĩ, nĩ ũkoraga rĩngĩ tũrona tarĩ ũru areka, rĩngĩ nĩ tondũ nĩ athekia andũ kĩrathi, tondũ nĩ athekagia andũ kĩrathi nginya mwarimũ agatheka akamba akaremwo nĩ kũmũnogora. Na nĩ ũkuona CBC tarĩ aroka gũkorwo arĩ kĩhonia kĩa maũndũ macio? Ngwĩciria hihi mũbango wa CBC no ũkorwo hihi ũkĩgeria kũrora maũndũ macio, although ndikĩũingĩrĩte na ndikĩũrorete tondũ ndiakĩũkorire back when I was in school. But no ũkorwo hihi ũgĩũka kũrora maũndũ ta macio, ciana nĩkĩ ireka, what they love, na ũkona rĩngĩ mwana ũcio rĩ nĩona platform ya gwĩka maũndũ marĩa rĩngĩ me thĩinĩ wake. Wow. Yeah. Rĩu rĩ, nĩ wagĩthiĩ na mũndũ ũgĩtwo Nancy Chege, arauga nĩ aratwĩrorera. Yeah, nĩ cousin yakwa ũcio. Yes. Hena ũngĩ ũretwo Maina Steven, na ũyũ ngwĩciria nĩ wa kuma Top Care. Ĩĩ, Maina Steven nĩ our COO. Na Liz wa Top Care. Ĩĩ, Liz wa Top Care ndĩramona kũrĩa Rwai. Yes, na Jennifer Top Care bado. Okay. Ndĩramona me thĩinĩ wa mũtambo, nĩ marauga nĩ marerorera na nĩ makenete mũno nĩwe gũkorwo arauga. Kwanja Joyce arauga atĩrĩrĩ, MD keep soaring higher and higher, arakwendera maũndũ mega. Joyce Kenothia. Yes. Yeah. Ha, rĩu rĩ, nĩ tũingĩre thĩinĩ rĩu wa ũhoro wĩgiĩ maũndũ ma kĩrĩa, maũndũ ma mbeũ njĩthĩ na wonjoria. Na hakinya nĩ maũndũ ma mbeũ njĩthĩ rĩ, unemployment nĩ kĩndũ kana kwaga wagi wa mawĩra nĩ kĩndũ kĩmwe gĩkoretwo gĩthumbũrĩte mbeũ njĩthĩ. Na ũgakora atĩ ta rĩu ta ũthuthuria ũrĩa wĩkĩtwo wonanĩtie gĩcunjĩ gĩa 70% kĩa mbeũ njĩthĩ a gũkũ bũrũri-inĩ matirĩ wĩra. 70%. 70% of andũ othe rĩu mbeũ njĩthĩ matirĩ wĩra. Ũguo ũgakora andũ acio marĩ kũrĩa nja, na hau nĩho ũndũ wĩgiĩ insecurity ũkagĩra. Rĩu rĩ, kĩhonia kĩa ũndũ ũyũ rĩ nĩ ũrĩkũ harĩ mbeũ njĩthĩ gũkorwo makĩona mawĩra? Okay. Number one, no njuge atĩrĩrĩ, mbeũ njĩthĩ rĩ nĩ andũ arĩa very potential in the society. Andũ arĩa mangĩka maũndũ manene mũno and people who are energetic. Ta rĩu rĩ, my father was insisting on me. Akanjĩra atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa wĩ mũnini ũũ rĩ, nĩ hĩndĩ ũrĩ na hinya, nĩ hĩndĩ ũtarĩ na so many attachments. So rĩ, anjĩraga atĩrĩrĩ, ta rĩu tũrĩ anake anini rĩ, no tume haha tuge twathi Mombatha na tũthiĩ wĩra kuo. No rĩu akanjĩra atĩ niĩ rĩu ndingĩambia kuga atĩ nĩ ndauma haha o rĩmwe ndathiĩ Mombatha itarĩ na mũbango mwega. Tondũ ena family, hena maũndũ aratiga thutha, you see. So rĩu mbeũ njĩthĩ rĩ, twambe tũnyite atĩrĩrĩ, andũ aya nĩo very potential. Nĩ twanyitana na meĩtĩkĩre mauge we are the potential, na ithuĩ twĩna potential nene mũno. So rĩu rĩ, mbeũ njĩthĩ ũndũ ũrĩa magĩrĩire kũrora rĩ, nĩ ũndũ wa gũkamba thĩna ũyũ wa unemployment rĩ. Number one rĩ, nĩ mambe meĩtĩkie that they can do, they can achieve. Nĩ twanyitana. Na the parents arĩa mara handũ andũ aya kana marahandũ mbeũ njĩthĩ kana mũndũ wĩna mwana ti mwana, mũndũ wĩna mwanake, reke hũthĩre rĩtwa rĩu mbeũ njĩthĩ, nĩ wega kũmũ-motivate, ũkamuonia no eke ũndũ na ũndũ ũcio ũtuĩke wa kũgacĩra. Yeah. Because men are potential, because these people are potential people. Nĩ andũ nginya gũtirĩ hate matangĩhota gũthiĩ, because these people are energetic, mena meciria, and mangĩhota meĩtĩkĩre rĩ na mamotivatwo rĩ, no mahote ku achieve. That's all I can say. Also, no njuge if the government no yũke na mũbango, for example, ta rĩu niĩ nĩ nyonaga atĩrĩrĩ, when people are maybe in campus, for example, mũndũ ũcio rĩ, nĩ ũkoraga atĩrĩrĩ, rĩngĩ in campus rĩ, Mũndũ for example tuge ũmũthĩ nĩ Friday, tuge uma na kĩrathi ũmũthĩ gĩkĩ kĩmwe, nĩ twanyitana. So rĩu rĩ, ena kĩrathi kĩmwe ũmũthĩ rĩ, na kĩu kĩngĩ akaingĩra tuge Wednesday kana Tuesday. Nĩwanyita? Mũndũ ũcio nĩkĩ areka in between today and Tuesday? Nĩ twanyitana? Rĩu ũgakora atĩrĩrĩ, andũ, if the government could come na mũbango wa gĩthomo gĩ andũ matige gũkorwo mena Me idle. Me idle mũno, ĩ mbeũ njĩthĩ ũkorage mũndũ nĩ athiĩ holiday ya mĩeri 3, nĩ athiĩ holiday ya mĩeri 4, no ndarenda kwambĩrĩria ũndũ tondũ nĩ arona atĩrĩrĩ, bado no ngũcoka kĩ thukuru. If kũngĩũka mũbango ũngĩ consolidate kana ũnyihanyihie mahinda maya marora rĩ, tondũ these are potential people, koguo mangĩ involve na ũndũ ũramĩki ũramatwarithia na mbere rĩ, kana ũndũ mangĩhota kũ achieve on their finances rĩ, no hakorwo he hega mũno. Ĩĩ. Damani, I think o kũringana na ũrĩa ndĩraigua ũkiuga nĩ ta rĩu handũ ha gũthiaga rĩngĩ ũrĩa mathiaga long holiday, magakoragwo hĩndĩ ĩyo mathiĩ long holiday magakorwo nĩ attachment matwara. Ĩĩ, magakorwo nĩ Mathiĩ attachment. attachment, magacoka thukuru Magacoka thukuru rĩngĩ. rĩngĩ. Kũrĩkia mũcoke mũthiĩ athiĩ attachment hakuhĩ mwaka mũgima, agacoka nyingĩ aikare indo rĩngĩ nyingĩ agĩetha wĩra. Haya, harĩ na ũndũ ũngĩ, harĩ mũrata wakwa twaragia nake ũguo ũhoro-inĩ ũguo wĩgiĩ kũng'ethanĩra na unemployment harĩ youth, na akiuga kĩũndũ ndonire no gĩkorwo gĩkĩ make sense na ta point biũ ti kĩega ũguo, no ndiũĩ mũrũgamo waku nĩ ũrĩkũ. Auga atĩrĩrĩ, kĩhoni gĩa thirikari nĩ egwĩtĩkĩria mũndũ akinye mĩaka 45 nĩ ainũke, ĩkorwo ĩrĩ irigo, atĩ mũndũ akinye mĩaka 45 aheo retirement, aheo ainũke, retirement. mbeũ njĩthĩ nĩgetha mone wĩra kũu makambuni kũu, athuri makĩrĩ kana atumia makĩrĩ atumia akũrũ. Ũndũ ũcio kuona atĩ Reke njuge atĩrĩrĩ, also andũ kũritaya, it can also create job opportunity, but the issue we have now at hand, ũndũ ũcio rĩ, ndigwĩciria for now nenya tũrageria kũrora kĩhonia na tũrarĩria mũndũ wĩ harĩa tũmwĩre atĩrĩrĩ, ainũke. Rĩu ona angĩkiuga nĩ kũinũkwo rĩ, ona kwanja mbere kwarĩ 55 years, no rĩu nĩ 60. 60. 60 years. Koguo rĩ, nĩ mũrona the Mwanake trend wa trend no gwĩka atĩ what I can say, there are opportunities, there are opportunities, na mũndũ angĩĩtĩkia rĩ, there are still opportunities which are unutilized. Nĩ twanyitana? Because niĩ nĩ nyonete andũ mbeũ njĩthĩ, rĩngĩ ona matiumĩte kũndũ well up, matiumĩte kũndũ atĩ kwĩna mbeca nyingĩ, but they are making it because they are opportunities, tondũ ũngiuga andũ maritae na mĩaka 45 rĩ, ũhoro ũcio ũngĩkahĩtũka nĩ ũgũikara. Ona ningĩ mbeũ njĩthĩ nĩ kuma mĩaka kĩrĩa kuma mĩaka 18 nginya 30, 35. Nginya 35. So nĩ kũmaanisha ona mũthuri arakũngũĩra kĩrĩa ũthuri wake kana ũtumia wake mĩaka 5, ũgathiĩ ũgathiĩ retire. Ĩĩ, hau hangĩ ũgathiĩ retire, of which Na hau nĩho ũreri wanjagĩrĩria wega. Of which is a bit impossible, because hena maũndũ maingĩ andũ mangĩka. Ta rĩu nĩ guokire maũndũ ma online. Oh yes. Nĩ twanyitana? Let see them as opportunities. Niĩ he mũbatha ũmwe wokĩte kũrĩa gĩcagi, agĩcera gwitũ mũciĩ. Rĩu okire akĩnjĩra atĩrĩrĩ, okĩte tondũ my father arĩ mũrĩmi rĩ, okĩte kũgũra mboga. Rĩu oka kũgũra mboga rĩ, agĩkora nĩ tũrĩithagia tũcui na nĩ tũ incubataga, twĩna incubators, tondũ itũra rĩu nĩ rĩakĩgĩte thitima. Father akĩnjĩra atĩrĩrĩ, inyuĩ mũrĩ ogĩ, akĩnjĩra atĩrĩrĩ, andũ angĩ rĩ meciragia thitima no ciakuo, No cia kuona. Atĩ nĩ ciakinyire itũra-inĩ no ciakuona peke yake, no thitima ĩyo rĩ, mĩrore as an opportunity ya gwetha mbeca. Ya gwetha mbeca. Rĩu ithuĩ nĩtwa incubataga nayo kĩ tũcui, no he mũndũ ũĩ nĩ yakuo, No ya kuona. Nĩ yakuona. Ndaiguire taria ũru tondũ augire atĩrĩrĩ, andũ arĩa aritu maugaga thitima nĩ ciakuona, na ngĩona nĩ make sense, tondũ ta rĩu hĩndĩ ĩrĩa ũkuona rĩngĩ harĩa ũrĩ hena thitima, no ũhote ku access kĩndũ ta WiFi. Ta rĩu hĩndĩ ũkũgũra bundles fulani, ũkorwo ũkĩhota kũingĩra maũndũ ma online, rĩngĩ no wendie kĩndũ online, no ũke na rĩciria, you see, and na rĩambie kũruta wĩra. So what we have right now or at hand, kĩu nĩkĩo tũngĩhũthĩra as an opportunity. No rĩu rĩ, harĩ mwĩroreri ũrĩ harĩa nja aroria rĩu MD Amos Karori rĩ, ũranjĩra nyanjĩrĩrie biacara na nginya ona mbeca cia mũtu mũtu wenyewe ndirona, ngwanjĩrĩria atĩa? Rĩu rĩngĩ tax ĩkĩrĩ igũrũ. Rĩu mbeũ njĩthĩ akĩrigwo kwanjĩrĩria gũkũ agate mwĩhoko. Mũndũ ũcio ũngĩkĩmwĩra atĩa? Mũndũ ũcio no ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, once ona ndarĩ in such a situation, niĩ ndiakwĩra my father ndaheaga mbeca, so rĩu rĩ ndanagerera maũndũ ta macio. Ngaikara itarĩ kĩndũ mũhuko, ona teni ngaikara itarĩ kĩndũ mũhuko. Ona nĩ ndirikanaga hĩndĩ nginya itarĩ nyũmba, ndathire ngĩtia ngĩra mũndũ nĩ ndĩrenda gũkombora nyũmba handũ ya biacara. Ngĩmwĩra nĩ cabi nĩ ngũka na bundi oke arore ũrĩa egũthondeka. Rĩu akĩndigana cabi cia nyũmba ĩrĩkũ ĩyo. Rĩu niĩ hau nĩho ndathiaga ngecunda hwaĩ-inĩ gwatuka, ngeigĩrĩra hau, akanjũria bundi nĩ okire? Ah, ngamwĩra kidogo ndokĩte ĩ, no oka nĩ ngũkwĩra. Ngamwĩra ũhoro ũrĩa ndĩrenda kũrutĩra haha nĩ ũhoro mũnene, koguo bundi wakwa eterere. Ngakoma hau wiki cigana 2. So rĩ maũndũ macio rĩ, reke njuge matiagaga na gwĩkora rĩngĩ wĩ broke. It is challenging you ũgerie gwĩciria ũrĩa ũngĩka, because gũtirĩ ũndũ wĩrehaga. That is the word. Gũtirĩ ũndũ wĩrehaga. Gũtirĩ mũndũ ũikaraga ũguo handũ akauga atĩ we ekorire ena mbeca. Nĩ ũthikĩ wanathikĩrĩria life history cia andũ aingĩ, no ũkaigua mũndũ ndaciarirwo o rĩmwe agĩkora na kĩ na mbia mũhuko. He process ĩrĩa agereire. Nĩ twanyitana? No ĩkorwo na marũrũ. Na no ĩkorwo na marũrũ. Ta rĩu niĩ hĩndĩ ĩyo rĩ, hĩndĩ ĩyo no hĩndĩ ĩyo ndĩrakoma ũguo rĩ, no tũratha ũhoro wa no tũraria ũhoro wa kambuni. Nĩ twanyitana? Na hĩndĩ ĩyo rĩ, rĩngĩ nĩndĩraga hagwĩka atĩa? Hagũkoma. Hagũkoma, ĩĩ. Na ũraria ũhoro wa kambuni ya mamirioni. Ĩĩ, no ndĩraria ũhoro wa kambuni ya millions of money. Ĩĩ. Ona Kamau mũrata waku no akwĩre, tondũ nĩ tũikarĩte nake kũrĩa Huruma. Ĩĩ, onake kũrĩ hĩndĩ twacemanirie nake aconetwo aconetwo na tigaini. Ĩĩ, nĩ higo. Nĩ higo. Na rĩu thikũ icio magana gathuti. Ĩĩ, so rĩu rĩ no akwĩre atĩrĩrĩ, harĩa twaikaraga, ĩĩ, hatiarĩ handũ hega. Ĩĩ, kũndũ twaikaraga risk mũno na kũu Mathare, kũndũ twaikaraga ndagĩka ciothe nĩ ũnyitirwo, ndagĩka ciothe nĩ ũirwo. Nĩ ũiguire mbu na kũu bara. Ĩĩ, okorwo ndũrĩ mũiye rĩngĩ wĩ mũnyite. So bottom line nĩ mbeũ njĩthĩ gwĩtũma gũtakũmakania nĩ ũritũ ũrĩkũ kana nĩ mĩhĩnga ĩrĩkũ ĩrakorwo ĩkĩgirĩrĩria mũndũ gũkorwo agĩthiĩ na mbere. Wĩtũme. Wĩtũme. Na ũndũ ũcio ũrageria gwĩka rĩ, ndũkagerie rita rĩmwe. Keep on trying. Mũndũ ũrĩa wa discoverire thitima ageririe maita 400 ĩtagwakana, na ti kawĩra kahũthũ. Akageria akageria, but ndakwitire, no athire na mbere akiuga this is my vision, ũũ nĩguo ndĩrenda and I want to achieve. Na nĩ achievire through persistence, tondũ ndũngĩkeria ũndũ mũthenya ũmwe uge ũndũ ũcio ndũngĩka atĩa, ndũngĩhotekeka. When you give it a try now and then, mahinda mothe, you will find that ũndũ ũcio nĩ ũkwĩre, because you learn even from the previous mistakes. Ũkona ũũ nĩguo ndĩrekĩte ira kũrarema, now I have to try a new idea. No rĩu angĩkorwo gũtirĩ ũndũ ũrageria rĩ, ũgũikara o hau. Yeah, because tareke njĩre mwĩroreri ũndũ ũmwe, gũtirĩ hĩndĩ gũgoka with 100% favorable conditions, atĩ gũke na favorable condition atĩ maũndũ mothe magĩrĩte. We nĩ ũraigua kuma rĩrĩa waciarirwo rĩ, nĩ ũraigua gũkĩrwo atĩ bũrũri wagĩrĩte, maũndũ magĩrĩte, rĩu biacara ciarutĩkire, mawĩra monekire. Na wanyita? Niĩ ndirĩ ndaigua. Niĩ ndirĩ ndaigua atĩ andũ maugĩte nĩ kwagĩrĩte igana kwa kĩ kwa igana. So rĩu rĩ, nĩ ithuĩ tũgerie kwagĩria harĩa tũrĩ. You get? I like it. Ũgerie kwagĩria harĩa ũrĩ. Harĩa ũrĩ. Ngengũhe karũgano kanini ka mũthamaki ndaiguire gakĩheanwo handũ atĩ mũthamaki hĩndĩ ĩmwe rĩ, tene hĩndĩ rĩu tene biũ ya athamaki arĩa mathamakaga tene, atĩ hĩndĩ mũthamaki aumagarire bara, hĩndĩ ĩyo gũtiĩkĩragwo nginya iratũ, mũthamaki agĩthiĩ akĩhihinywo agĩthecagwo nĩ tũmĩtĩ nĩ akĩinũke mũndũ mũrakaru mũno, na nĩ mũthamaki. So rĩu akiuga atĩrĩrĩ, ũrĩa ũgũthiĩ rĩ, njĩra ciothe na barabara ciothe ciĩkĩrwo rũa, andũ magekaga atĩa? Makageragĩra. Rĩu akiuga barabara ciothe ciĩkĩrwo kĩ? Njũa. No mũndũ ũmwe warĩ mũũgĩ akĩra mũthamaki atĩrĩrĩ, ĩhĩ, tũngiuga ũguo rĩ, no tũkĩninire mahiũ maitũ. Tondũ ũrabatara kilomita ĩmwe gũkua njũa cigana. Ĩndĩ ũkaigua tuge rũa rũmwe nĩ ona nĩ ta rwa mita ĩmwe. Nĩ kuga atĩrĩrĩ kilomita ĩmwe rĩ ĩna mbũri ciothe cia Kiambu. Nĩ mbũri ngiri ĩno. Mbũri ngiri ĩmwe. Tũngĩgĩkĩra rũa kilomita 20 rĩ twanina mahiũ. Akĩrwo atĩrĩrĩ nĩ mũndũ ũcio warĩ mũũgĩ. Handũ ha twĩkĩre njĩra ici rũa andũ makageraga rĩ. We tũkwamba tũgũtumĩre iratũ cia kĩ? Cia njũa. Cia rũa. We ũgathiaga harĩa ũragerera nĩkĩ? Nĩ hega. Nĩ twanyitana. So rĩu my point is gũtirĩ hĩndĩ kũngĩagĩra. Nĩ wagĩrie harĩa ũrĩ. Wagĩrie your situation. Be better from how you was yesterday. Na ndũga compete na andũ arĩa angĩ. Compete with yourself. Uge atĩrĩrĩ, haha nĩho ndĩrarĩ ira. Tiho mũthĩ ndĩrenda gũkorwo. That is the greatest achievement. Ndũgacindane na mũndũ, ndũgacindane na niĩ, tondũ niĩ ndũĩ nĩ atĩa njĩkaga. Cindana na wone atĩrĩrĩ, niĩ ũrĩa ndĩrarĩ ira, I have achieved. And you will feel motivated inside of you. Tondũ rĩrĩa mũndũ achieve rĩ, aiguaga e motivated. Nĩ twanyitana. So rĩu rĩ, ageria harĩa ũrĩ, compete with your old self, and you will achieve. Yeni. Wow, mwiroreri wa Kameme TV online turathi na mbere na kwaranĩria na Amos Karori. Amos Karori nĩ MD wa kambuni ya Top Care kuma kũrĩa Ruiru. Na no akĩigua na by the way bado no mũtungatĩri koguo tũraria cia kĩroho na tũkarĩa nginya cia wonjoria nĩgetha tũkorwo tũkĩmenya ona ithuĩ ũrĩa tũgũkorwo tũkĩonjoria na rĩ tũkĩgĩra kanyamũ mũhuko na nĩ atũmĩna kwĩra kana harĩa hothe ũrĩ ĩtĩkĩra atĩ gũtigĩrĩra nĩ wagĩrithia situation ĩrĩa ĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ na kwagĩrithia nĩ kuma kana gwĩtũma ũkorwo ũgĩtũma harĩa hothe ũrĩ. Na rĩu rĩ Mr. Karori rĩ mwena ũcio waku kũrĩ andũ marakwarĩria? Ĩĩ harĩ andũ maranjarĩria. Kĩmatambũre. Twĩna Olive Top Care. Nĩ aranjĩra online na nĩ aratwĩrorera na nĩ akenete. Twĩna Busi Kiamutugu. Ũcio nake nĩ waku? Busi Kiamutugu ndandĩkĩte nĩ wakwa arauga watching. Nice. Twĩna Blessed Evangelist Zack ũyũ nake tũrutaga nake kũrĩa Top Care onake online. Twĩna Jane wa Gĩthũrai arauga present. Twĩna Jabi Jennifer onake arauga present. Twĩna Josephat Kaharo ũyũ nĩwe ũtũmanĩnjagĩra ngari ũrĩa irathiĩ kũrĩa Top Care. Andũ a Top Care nĩ atũmi. Twĩna Esther Top Care onake thĩinĩ. Twĩna Great Fortunes onao nĩ maratwĩrorera. Twĩna Minor Green Monster onake arauga akodani. Ya twĩna Haron Top Care Lands, twĩna Jennifer Top Care Lands, Riz Top Care, Joyce, Minor Stephen. Nĩ ndĩrona andũ aingĩ mũno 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 me online nginya andũ amwe a kũrĩa gwitũ gĩcagi marĩ thĩinĩ wa online. Ona andũ me diaspora, ndĩrona Faith Mwangi. Salimika hewani Faith. Tugakena mũno nĩ gũkorwo tũkĩnyitana. But then tũkenaga mũno rĩrĩa tũraigua feedback kuma kũrĩ eroreri nĩ kuona tũtirĩ aika thĩinĩ wa studio. Kũrĩ na andũ maratwĩrorera kũrĩa nja. Rĩu rĩ rĩrĩa tũingĩre ũhoro rĩu wĩgiĩ mĩgũnda kana wonjoria wa mĩgũnda na kũringana na datas kana ũthuthuria kana data cia iria ciĩho thaa ici 2022 bũrũri wa Kenya wĩna andũ million warĩ na andũ million 54. When it comes to 2023 United Nations marauga that kĩrĩa nambio nĩ gũkorwo kĩongerereka gĩkinyire 54 million Kenyans. Rĩu rĩ nĩ kuonania angĩkorwo 54 na tũkĩrĩ gũkũ ithuothe rĩ mĩgũnda nĩ ĩgũkorwo na demand. Yaani nĩ andũ nĩ magũkĩongerereka. Rĩu rĩ mbeũ njĩthĩ rĩ nao makauga atĩrĩrĩ mĩgũnda akĩrĩ ya athuri. Mbeũ njĩthĩ ithuĩ tũtigũraga mĩgũnda ithuĩ nĩ kwamba kwĩyethera. Nĩ kwamba kwĩyethera. Rĩu ũndũ ũcio ũkũwona atĩa? Ũndũ ũrĩa ingiuga nĩ atĩrĩrĩ ithuĩ twĩ ta kambuni ya kwendia mĩgũnda twĩ ta Top Care Lands. We have opportunity for everyone gũtigĩrĩra nĩ agĩa abroad. Nginya mbeũ njĩthĩ. Yeah. Tondũ ũngĩrora nginya pricing ya mĩgũnda itũ the best time to invest ihinda rĩrĩa rĩega mũno kũ invest is 5 years ago. Ndiũĩ kana wanyita ũrĩa ndauga. Atĩ ihinda rĩrĩa rĩega rĩa kũ-invest okorwo ta rĩu ũrenda kũ-invest 2027 kũigĩra na kamũgũnda 2027 wanjĩrĩrie kũ-invest thaa ici. Exactly. This means Ray, it is a saying by one of wise guys in America. Augire atĩ the best time to invest is 5 years ago. Kũu nĩ kuga atĩrĩrĩ ũngĩenda kũ-enjoy investment No ũmũthĩ nĩ ũkũigua ruo mũno as you are investing. Hĩndĩ ĩrĩa ũraigĩrĩra mbeca ciaku harĩa mũgũnda-inĩ, hĩndĩ ĩrĩa tũrakwĩra mũgũnda nĩ 595,000, na ũgakĩambĩrĩria kũrĩha, hĩndĩ ĩyo nĩ hakoragwo na pinch. Nĩ twanyitana? But in 5 years time nĩ ũkũhota kũ realize what you did in whichever project wa investire nayo, iria twĩ nacio. Njuge atĩrĩrĩ, ta rĩu ũguo ũraigua population ĩrathiĩ na mbere na kwambatĩra, ta reke ngwĩre demand ya mĩgũnda ũrĩa ĩgũkorwo ĩhana. Ũngĩrora mũndũ aroraga atĩrĩrĩ, mabũrũri marĩa mere makinyĩte harĩa twerekeire rĩ, what have happened to them? Ta rĩu he mabũrũri marĩa me population nene ta China na India, he kũndũ nginya ũtetĩkĩrĩtio gũthika mũndũ tĩri-inĩ. Nĩ ũrĩa tĩri ũcio wĩna goro. Wow. Ndũngĩtĩkĩrio atĩ no ũthike mũndũ kũ. O nĩkĩo macinaga mĩĩrĩ? Magekĩra tũthuku? Haya, he makoragwo nĩ culture yao gũcina andũ. No rĩu acio kũrĩa gũthiaga rĩ, gũkoragwo gwakĩtwo kaburi cia ngoroba ciambatĩte na igũrũ kũndũ kũraihu mũno. Rĩu rĩ, if for example mũndũ nĩ ahurũka, what happens? Athiaga agaikio kũ? Kaburi-inĩ ĩrĩa kũrĩa ngoroba-inĩ ciakĩtwo nyingĩ. Rĩu mũndũ agaikio ha? Hau. So rĩu ĩgacoka ĩgakunĩkwo na ihiga. Then after 5 years hagoka hakahatwo because everything will have decayed. Waigua nĩ mũrenda rĩngĩ as a family nĩ mũrenda rĩngĩ mũndũ ũrĩa wakĩhurũkire wanyu athiĩ na mbere gũikara hau rĩ, mũkoya mũhu ũcio. Mũkarĩha. Aya. Ona mĩaka ĩno 5 nĩ gũkomborithio. Nĩ wanyita? Nĩ ũrĩa population kũu ĩ nene rĩ, ndũngĩtĩkĩrio na kaburi nĩ gũikara makĩria ma mĩaka igana. Hau nĩho tũrorete. 5, because space ĩyo nĩ ĩrabatarwo nĩ mũndũ ũngĩ. So rĩu you have to pay. Ndiũĩ kana nĩwona rĩu kũu real estate harĩa ĩkinyĩte, atĩ he mũndũ wakĩte tũburi twa gũkomborithia. Atĩ we ũgoka ũkaka ngoroba ya tũburi tũtheri ũgatwĩra nĩ ũkarĩhagia. O mweri nĩ wanjikĩria kĩndũ na warega ngoka ngahinga na ngoro. Maricaga 5 years kũu kũringana na ũrĩa ndonire. Rĩu ũkona atĩrĩrĩ, mĩgũnda harĩa ĩgũthiĩ ĩkũ-influence mũno nĩ kĩrĩa nĩ growth in population. Because ta reke ngwĩre, real estate okorwo he kĩndũ gĩkoragwo gĩkĩ-investirwo kana gĩkoragwo everyone no mũhaka contribute towards it, nĩ real estate. Na nyonawe nĩ ũra contribute. Yes. In one way or the other. Ona haha tũikarĩte thĩ nĩ mũgũnda wĩho. You get? Koguo rĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ya population ĩrongerereka, noguo this resource ĩratuĩka scarce. Noguo mĩgũnda ĩrathiĩ ĩkĩte atĩa? Kũhota kwanjĩrĩria makinya marĩa kwanjia nĩgetha akorwo akĩingĩra thĩinĩ wa investment nĩ ĩrĩkũ? Makinya marĩa wagĩrĩirwo kuoya as you get kwenda kũ invest. Number 1, nĩ ũkorwo atĩrĩrĩ, you are, niĩ njĩraga mũndũ atĩrĩrĩ, ũkorwo mbeca iria ũrahũthĩra rĩ nĩ nini gũkĩra iria ũra invest. Cokera hau rĩngĩ. Nĩ uga atĩrĩrĩ, for example, mbeca iria ũthũkũmaga rĩ, ũkorwo iria ũrahũthĩra nĩ nini. Nĩ tuge niĩ ndĩ mwendia wa mũtura. Nyonaga 1,000. Wonaga 1,000. Kwendia mũtura. Hũthĩra ciringi 400, 600 wĩke atĩa? Ũsave for investment. Wow. Nĩ twanyitana? Ũngĩthiĩ na culture ĩyo, you will find at a given point of time nĩ wahota gwĩka atĩa? Kũ-invest. Yeah. Na wa invest rĩ, in the near future, kũringana na population ũrĩa ĩrakũra. Ta rĩu ta reke ngwĩre, nĩwona appreciation ya mĩgũnda ĩrĩa yarĩ kuo from 1990 to 2000, ndĩateng'eraga mũno ta ũrĩa yateng'erire kuma 2000 nginya 2010. Nayo ya kuma 2000 nginya 2010 rĩ, ndĩateng'erire ta ũrĩa kuma 2010 nginya 2020 yateng'erire. Tondũ population rĩ, ta rĩu ĩgĩkorwo kũrongererekeire andũ na mirioni 3, nĩ kuga hĩndĩ ĩngĩ gũkuongerereka na mirioni 4. Tondũ ũrĩa andũ maraingĩha rĩ, rate ĩgathiĩ ĩteng'erete. Ta rĩu ũrĩa, ta rĩu mwaka hihi wa 2000, tuge gwaciaragwo tuge ciana ngiri 50 kana ngiri cigana ũna. Rĩu thaa ici ciana iria igaciarwo nĩ nyingĩ mũno. Kwanja hĩndĩ ya corona. Ĩĩ nĩ corona nĩ kwagĩa ciana nyingĩ. Nĩ nĩ kuongerereka ciana. Rĩu ona ngwĩciria tũgũkinya 60 million. Tũthiĩte ũguo na trend. Trend ĩyo rĩ nĩ 60 million. Tondũ rĩu mabũrũri mangĩ nginya nĩ kũrĩ restriction atĩ ũgĩe kana gaka kamwe wagĩa kangĩ nĩ ũrĩrĩhagĩra. Ĩndĩ kũguo iguĩte ũrĩa ndaigua andũ magĩe ciana igĩrĩ. Harĩ mũndũ wandĩkithĩtio wendekithĩtio ũguo mũkĩrĩa kũrĩ mũteti wandĩkithĩtie tũgĩe ciana ici. Because the resources rĩ iria mwĩ nacio kĩndũ ta mĩgũnda rĩ nonya ndĩongererekaga. Ndĩongererekaga na inyuĩ nĩ mũrongerereka. What will happen? Demand will go very high. Sure. Nĩwanyita? So ũngĩthoma business in economics nĩ ũkuona atĩ when the demand is high, the population is high. Because what will happen, supply nĩ ĩgwĩka atĩa? Nĩ gũcoka thĩ. Supply nĩ ĩgũcoka thĩ tondũ rĩrĩ supply ĩti availability ya mĩgũnda ĩyo. Nĩwona? So rĩ supply yacoka thĩ rĩ demand ĩke atĩa? Yambate. What will happen to the prices? Go high. They will hike. Rĩu rĩ ona tũkĩaragia rĩ ũhoro wĩgiĩ mĩgũnda, also ũhoro wĩgiĩ kambuni cia mĩgũnda nĩ cingĩhĩte tondũ tũngĩrora kũringana na ũthuthuria kana some of the research ĩrĩa niĩ nyonete in 2000 kana 2000 mwaka wa 2000 kwarĩ na kambuni cia real estate 10%. When it comes to 2016 namba ũgakora nĩ yongererekire, I think yakinyĩte 20% 2016 2021. So ũgakora namba ĩno ĩrathiĩ yambatĩrĩte na hau nĩho andũ maraka magatunyirwo mũthithũ ũrĩa makĩigĩrĩire mũthithũ wao ũgeka atĩ andũ magĩkorwo rĩu makaga mwĩhoko na kambuni cia mĩgũnda. But okorwo harĩ kĩndũ kĩmwe ona nĩkĩo ona ndĩragwĩtire nĩ atĩ ona kambuni ya Top Gear nĩ ndindaigua maũndũ macio. Ndũngĩmaigua. Harĩ kĩ gĩkĩ mũreka kĩ so unique na kambuni iria ingĩ? Number one, njuge atĩrĩrĩ, nĩ ngwendaga mũno ũnjũrie kĩũria kĩu, nĩ ngũkĩnyoteire because nĩ wega kwĩ differentiate na kuga ũrĩa tũrutaga wĩra. Number one, ithuĩ from the word go twambagĩrĩria tũkĩgũra mĩgũnda because niĩ njĩraga mũndũ wothe any investor ũrenda gũthiĩ kũ-invest, kũ-invest nĩ kwega mũno but no mũhaka ũrore atĩrĩrĩ ũyũ ũrathiĩ kũ-invest kũrĩ we rĩ no ahana atĩa, tondũ ũngĩ-invest kwĩ mũndũ mũũru no akona kĩndũ kĩega nowe ti mwega. No akona kĩndũ kĩega nowe ti mwega. Nowe ti mwega. So agũthũkia nginya gĩkĩ kĩega. Rĩu nĩ agũthũkia kĩndũ kĩrĩkũ? No athiĩ akuonie buroti njega mũno. Ĩ handũ hega mũno. Na ona nĩ njega. Ĩ no akorwo mũndũ ũyũ ti kĩ? Ti mwega. Wa mbere njuge tũrutaga wĩra ũyũ twĩtigĩrĩte Ngai. Na nĩ wega andũ kũrutaga wĩra metigĩrĩte Ngai. Because ta rĩu ona waiya andũ mbeca icio rĩ, ũgũcoka ũcirĩre kũ? Ona kaĩ ũngĩrĩa thani cigana he mũthenya? Nĩ twanyitana? Kaĩ ũngĩtwara ngari cigana eta go? Ndũngĩkoma marĩrĩ merĩ, ndũngĩkĩra thuti igĩrĩ. You see, ruta wĩra na ũigĩrĩrĩki. Nĩ twanyitana? Ta rĩu rĩ, ndakwĩra mũndũ ũrĩa ũrakwenderia nĩwe ũnditamainaga kĩrĩa areka atĩa arakwenderia. Tondũ number one, nĩ tũtigagĩrĩra atĩrĩrĩ, mĩgũnda ithuĩ ĩrĩa tũrendia from the word go nĩ tũmĩrorete na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Tũgatigĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa wagĩrĩire kũrũmĩrĩra ũkĩgũra mũgũnda nĩ yarũmĩrĩrwo yo yothe na tũkongerera nginya ĩngĩ. Nĩ twanyitana? Kando na mĩtaratara ĩrĩa kando na mĩtaratara ĩrĩa nginya ĩ watho-inĩ rĩ tũkongerera ĩngĩ nĩguo gũtigĩrĩra kĩndũ gĩkĩ twagũra rĩ nĩ very genuine, tondũ no tũgũre kĩndũ gĩtarĩ kĩega tũcoke tũkwenderie thutha-inĩ gĩgacoka kũrehe kĩ thĩna, tũ transfer thĩna nginya kũrĩ we. So rĩu rĩ ta rĩu go explain briefly. Ta rĩu tũkĩgũra mũgũnda rĩ, number one, ũndũ ũrĩa twĩkaga no mũhaka tũngĩtigĩrĩra mũgũnda nĩ tweka search, nĩ twa apply kĩndũ gĩtagwo green card. Search rĩ ĩthiaga ĩgakũhe rĩtwa rĩa mũndũ ũrĩa weka atĩa akwenderia wa ũrakwenderia na ID namba yake. Haya tũgacoka tũgathiĩ tũka apply green card. Green card applyagwo na marũa ma wakiri kuma kwĩ registry. Green card nayo entailraga all the details cia mũgũnda ũyũ, all the transactions, mũgũnda ũyũ history yaguo. Nĩ twanyitana? Rĩu rĩ kumanagia na hau rĩ nĩ twakĩona through the search mũndũ ũyũ nĩwe wekĩte atĩa mwene mũgũnda. Rĩu tũgacoka tũgathiĩ kũmenyereria atĩrĩrĩ kweri ũyũ nĩwe. Nĩwanyita? Tondũ ta rĩu for example rĩ he ũkora ũkĩte na nĩ wega njĩre mwĩroreri nĩguo ehũge. Hagathiĩ atĩrĩrĩ ta rĩu we wĩtagwo atĩa marĩtwa maku? Juma. O marĩa makwa make. Ĩĩ, mothe. Mohamed Juma Kariuki. Mohamed Juma Kariuki. Nĩ twanyitana. Ũngĩoya kĩbandĩ kĩu, ingĩoya kĩbandĩ kĩu gĩaku ũmũthĩ, thiĩ thondekerwo kĩngĩ kĩna details ta ciaku, gĩcenjio mbica peke yake, gĩkĩrwo mũthũngũ, gĩkĩrwo niĩ, ndiuga nĩ tũranyitana. We ũrathiĩ rĩu njoe kĩbandĩ gĩaku. Nĩwanyita? Na nĩ mwene mũgũnda. Na we nĩwe mwene mũgũnda. Njoe kĩbandĩ gĩaku, thondeke gĩkorwo kĩhana original, njenjie mbica peke yake. Mbica nĩ yaku no marĩtwa nĩ makwa. Ĩĩ, na details ciothe nĩ ciaku. I understand. Nĩwanyita? Njoke menye atĩrĩrĩ, ũrĩa ingĩthondeka, nĩ ndamenya wĩna kamũgũnda handũ hana, njoke menye ũrĩa ingĩthondeka title ĩrĩkũ ta ĩyo. No indo fake nĩ ithondekagwo na andũ mamenye ũguo, tondũ ona nĩ ndũkaga fake. Ĩĩ, tondũ ona nĩ ndanareherwo title fake. Nĩ twanyitana na ĩhanaine na original, ũndũ ũtangĩamba kũmenya. So rĩu rĩ, ingĩoya indo icio rĩ, ndigũthiĩ na njĩre mũndũ mũgũnda ũcio nĩ wake, ngamwĩra ĩka search, ndũrauma rĩtwa rĩa Juma. Nĩwanyita? Tondũ search ndĩngĩkũheaga mbica, kũheaga marĩtwa. Ĩkũheaga marĩtwa. So rĩu no mũhaka ũ verify atĩrĩrĩ, Juma ũyũ ũranyenderia nĩwe, ngwĩka atĩa? Nĩkĩo ndakwĩra he mĩtaratara tuongagĩrĩra, na mĩtaratara ĩrĩa tuongagĩrĩra rĩ, nĩ gũthiĩ nginya kwa mwene mũciĩ, mũciĩ gwake, tuka make sure nĩ twathiĩ, nĩ twarora kĩhumo kĩa mũndũ ũrĩkũ ũcio, nĩguo gũtigĩrĩra atĩrĩrĩ, kĩndũ kĩrĩa tũrakwenderia nĩ kĩndũ gĩtheru, nĩ kĩndũ kĩega. Na maũndũ maingĩ mũno twĩkaga, ta rĩu okorwo nĩ mĩgaĩre nginya itũ ya mũgũnda, tũhũthagĩra professionals, andũ moĩ kũrora mĩhaka na njĩra ya kĩrathi kĩa igũrũ mũno, nĩguo gũtigĩrĩra mũgũnda ũrĩa twakwenderia rĩ, ndũrĩ na ndũgakorwo na dispute ya mũhaka. Ta rĩu nĩ ũkoraga atĩrĩ, mũndũ nĩ akwenderia kĩea na nĩ makĩho, no ũrĩa harĩa wonio ti tiho, rĩngĩ nĩ hakuhĩrĩirie ho no ti no tiho. Ĩ ũngĩaka ũcoke wĩrwo wakire kwene, ĩ ndũkerwo momore, wĩrwo haku nĩ harĩa, wĩrwo nĩ maĩ, mũgũnda nĩ wendeirio no ndwathimirwo we wega. Toguo tũgathigĩra mĩgũnda itũ nĩ twathima wega mĩhaka, everything. Na haya, ũndũ ũcio ũngĩ rĩ, mĩgũnda itũ yothe nĩ twĩrigaga na tũkamĩ brand rangi wa pink na green, nĩguo gũtigĩrĩra mũgũnda witũ rĩ, it is well established ona itũra-inĩ rĩu kana kũndũ kũu tũrendia, nĩ kũĩkaine mũgũnda ũcio nĩ waũ, nĩ wa Top Care. Nĩ twanyitana? Tũgacoka tũkaũiriga wega na ikĩngĩ cia koroga. Gĩkĩngĩ gĩa koroga gĩteithagia na rĩrĩ, ona we wĩ diaspora, mũndũ ũrĩa wĩ diaspora ũratwĩrorera, ona angĩikara mĩaka 5 atarĩ oka, nĩ agakora mũgũnda o ũrĩa mũiri, tondũ twairigire na kĩndũ permanent. Nĩ kũgemia. Ĩĩ, to kũgemia, nĩ gũtigĩrĩra atĩrĩrĩ, hau ũrĩa hahana gũtirĩ nĩ evidence, kũrĩmĩra evidence. Gĩkĩngĩ kĩu gĩtigũbutha, gũtirĩ kũndũ gũgũthiĩ tondũ nĩ gĩakorogirwo. Nĩ twanyitana? Nonya nĩ ta building ya mahiga ũrĩa yakagwo, gĩkĩngĩ kĩu gĩthondeketwo na cuma thĩinĩ na kĩ, koguo gũtirĩ mũndũ ũngĩũka gũkĩeheria ũguo. Nĩ twanyitana? Rĩu ũgakora mĩgũnda itũ rĩ nĩ well established. Koguo kũringana na ũrĩa ndĩraigua ũkiuga rĩ, mũgũri wa mũgũnda kuona title deed ti atĩ nĩ iganĩrĩte atĩ mũgũnda ũcio nĩ legit kana nĩ mũgũnda wa mwagĩrĩru. Harĩ na makinya marĩa agĩrĩirwo gũkorwo agĩkinyũkia. Na nyambaga woka obici, na ũngĩrora nginya advertisement iria twĩkaga, tugaga twambaga gũgũthomithia, tondũ mũndũ kũrĩ mũndũ wĩ hau ndarĩ agũra mũgũnda. Ithuĩ tũtanakwenderia nĩ twambaga gũkũhĩgia mĩtaratara ĩrĩa ũbatarĩte kũrũmĩrĩra ũkĩgũra kĩ, ũkĩgũra mũgũnda, nĩguo kĩndũ kĩrĩa ũragũra ũkamba ũkanyita. Ta rĩu for example, tuge ndũrĩ wagũra kĩndũ, andũ kĩrĩa gĩtũmaga ma fall into the hands of conmen na magwe moko-inĩ ma conmen nĩ rĩrĩ, number one, magakorwo mena little information. Little information ya ũrĩa wagĩrĩirwo kũgũra kĩ mũgũnda. For one, personally I am a property advisor. Nĩ twanyitana? Niĩ no ngũ advice nginya ũngĩkenda kũgũra ngari, no ngwĩre mĩtaratara ĩrĩ, for example, nonya kũrĩ mũndũ ũgũraga ngari akerwo yarĩ ya kũiywo kana ũndũ wa mũthemba. Maũndũ macio mothe wagĩrĩire kũrũmĩrĩra, ta rĩu ma tape lifting, all that, ũguo ũgatigĩra ngari ĩrĩa wagũra nĩkĩ. Rĩu nginya mĩgũnda-inĩ nĩyo ngĩrikĩire rĩu makĩria, ngambaga gũthomithia ũkamenya, tondũ ona Bibilia yugaga atĩrĩrĩ, andũ moraga nĩ kwaga kĩ, ũmenyo. Information is power. Hĩndĩ ĩrĩa ũramenya ũndũ rĩ, na kĩrĩa ũrenda rĩ, ona kũgwa moko-inĩ ma conman no hinya, because nĩ ũgũkorwo ũkĩrora maũndũ ũrĩa mahana na maũndũ ũrĩa me arainĩte. Yeah. Nĩ maũndũ marĩkũ sana sana ithuĩ agũri a mĩgũnda tũignoraga kana tũkaga kũrũmĩrĩra, tũkamahũthia, magacoka nyingĩ gũka gũtũrĩria baadaye? Aya, maũndũ marĩa ta rĩu mũndũ athiaga Ndauga atĩrĩrĩ, mũndũ athiaga akaga gũconsider mũndũ ũrĩa ũramwenderia na ũigĩrĩrĩki wake. Nĩ twanyitana? Kũhũthia rĩu ũkona, Ĩĩ, akona atĩrĩrĩ, "Ah, tondũ nĩndona kĩea nĩ kĩega rĩ, let me just buy." Nĩwanyita? Nĩona kĩea, nĩona title deed, no ndanamba kũrũmĩrĩra mũndũ ũrĩa nĩ mũndũ ũrĩa kĩrĩa mĩtugo yake nĩ ĩrĩkũ. One mũndũ ũcio rĩ, rũgano Kana rwake muoroto rũhana wake. atĩa. Number two rĩ, mũndũ ũyũ ndarĩ na information, ndarĩ na information ĩrĩa mũndũ agĩrĩire gũkorwo nayo akĩgũra kĩ mũgũnda, because maũndũ maya nĩ maũndũ mandĩkĩtwo nginya watho-inĩ wa Kenya. In agreement yagĩrĩirwo kwandĩkwo ũũ no no ũũ no ũũ. Nĩ twanyitana? Ũgakora hĩndĩ ĩrĩa aino maũndũ macio very crucial, na nĩmo tũthomithanagia na nĩmo tũtaragĩria andũ nĩguo gũtigĩrĩra gũtirĩ mũndũ wagwa into four, agwa moko-inĩ ma conman. Na customer othe ũkĩte Top Care no akũrutĩre ũira akwĩre atanatwarwo mũgũnda nĩ ambire gũtarĩrio, akĩnyita akĩigua mũgũnda to ũũ to ũguo, ndakũroka athiĩ agũre ta mũgate. There are some things to consider na kũmaiga mbere mũno nĩguo gũtigĩrĩra nĩ agũra kĩndũ kĩega. Ona angĩgathiĩ kũndũ kũngĩ, arũmĩrĩre maũndũ macio, ndangĩ fall into the hands of conmen. Na nĩ tũra condemn ũndũ ũcio mũno, na nĩkĩo tũrahe andũ information, ĩĩ, tũkamera mĩtaratara ĩrĩa wagĩrĩire kũrũmĩrĩra ũkĩgũra mũgũnda nĩguo ndũga fall into hands of conmen. Ĩĩ. Wow. Rĩu rĩ, ndona tũtigĩtie mathaa manini tũkorwo tũkĩinĩkĩrĩria, no rĩu ona ona inyuĩ kambuni, thengia atĩ ona inyuĩ gũkorwo nĩ mũrendia mĩgũnda rĩ, kana agũri nĩ maragerera mathĩna macio rĩ, ona inyuĩ tendia mĩgũnda harĩ mathĩna marĩa mũkoragwo mũkĩgerera. What are those, some of those challenges? Ta rĩu rĩ, rĩngĩ endia mĩgũnda monekaga tarĩ o mangĩ konia andũ, but even us Mũkonagwo? Nĩ tũgĩkoraga in such situations. Mũgakonwo? Hey, yani because rĩu ithuĩ rĩu andũ arĩa mĩgũnda ĩno rĩ, nwenya nĩ kũgũra tũgũraga, no ithuĩ tũgũraga from the original owners sana sana, andũ arĩa maheirwo rĩ. Ta rĩu rĩ, ũngĩthiĩ registry-inĩ ya Juja Farm rĩ, mĩgũnda ĩyo yagaywo rĩ, andũ arĩa maheirwo original rĩ, from the word go, acio nĩo twendete kũgũrĩra mũno mĩgũnda, nĩguo tũtikagũre mũgũnda ũhakĩtwo ndoro atĩ waumĩte kũrĩ ũyũ, kũrĩ ũyũ, ũgoka kũrĩ andũ aingĩ. Rĩu ũkona transaction icio rĩ, no gũkorwo harĩ imwe itazingatire watho wega. Nĩ twanyitana? Yes. Rĩu ũgakora no mũndũ no ekore he handũ mũgũnda ũcio rĩngĩ history-inĩ yaguo harehire thĩna, title ĩyo rĩngĩ no ĩkanjwo. So rĩu thĩna ũmwe tũgeragĩra ona ithuĩ rĩ, nĩ tũcemanagia na so many people marenda gwĩka atĩa? Gũtũkona. Kũmũkona. Ĩĩ. And rĩu ũgakorerera atĩrĩrĩ, ona ithuĩ rĩ, tũngĩaga gũkorwo twĩ wangaribu, no rĩu ithuĩ tondũ tũrokaga wĩra-inĩ ũcio o mũthenya, that is what we do, that is our business each and every day. Rĩu ithuĩ tũkoragwo twĩ maitho. Ũgĩũka hau, niĩ nĩmenyaga ũyũ ti mũndũ mwega. Ona nĩ ũkũrora mũndũ Nĩ gũkũnyita na ngũrora mũgũnda. ũguo, ona maratathi ũrĩa arandarĩria ũhoro wamo rĩ, Ũkamenya. kũndarĩria gũtheri rĩ, Karĩa nĩ me. Ĩĩ, ĩĩ. Rĩu rĩ, we wĩ mũtaaramu ũhĩgĩrĩire maũndũ-inĩ maya megiĩ mĩgũnda na thũgũrĩ ya mĩgũnda. Rĩu rĩ, harĩ mũndũ ugaga, "Niĩ ndingĩgũra mũgũnda wa kambuni, reke thiĩ mwene nĩwe kũngũrĩra." Rĩu rĩ, ũngĩra mũndũ atĩa Haya, in terms of in difference ya mũgũnda kũgũra mũgũnda gwĩ kambuni. na kũgũra gwĩ kambuni? Ĩĩ, kĩrĩa ingiuga rĩ, it is all the same. Haya, kĩrĩa gwĩkĩte rĩ, mũndũ kĩũmbe rĩ, ona hau nĩho hena ũgwati. Aya. Hau nĩho hakoragwo na So kaba ũgwati. kambuni. Hau nĩho hakoragwo na ũgwati. Nĩ ũndũ wa rĩrĩ, number one, mũndũ ũyũ rĩ, ũndũ wa mbere rĩ, no nya he mũndũ ũngĩũkĩra uge no endie mũgũnda, athiĩ agũre kĩmũgũnda, ambie gũgĩka atĩa? Gũkĩendia. Mũndũ ũcio na ndarĩ na ũgĩ, ndarĩ na knowledge ya atĩrĩrĩ, mĩgũnda yendaga atĩa. So rĩu ũngĩcemania na mũndũ ta ũcio rĩ, agũra tu endie rĩ, mũndũ ũcio na ndazingatiĩte. Ta rĩu rĩ, ta reke ngwĩre, mĩgũnda nĩ ũkoraga atĩrĩrĩ, for example, mĩgũnda nĩ ĩkoragwo na history different. Nĩ ũkora mũgũnda rĩngĩ nĩ wa succession. No mũhaka ũrore succession ĩyo rĩ, yekirwo atĩa. For example, mũgũnda warĩ wa mũthuri fulani, akĩhurũka. Ahurũka rĩ, ciana ciake ikĩ inherit kũrĩ we. Wanyita? Haya, ciagĩrĩirwo inherit na njĩra ĩhana atĩa? Watho nĩ warũmĩrĩirwo? Ũngĩthiĩ ũrore case number igoti-inĩ rĩrĩa rĩekaga succession rĩ, nĩ ũkũmĩona wone ũrĩa gwathire na mbere maũndũ macio mothe. Nĩ twanyitana? Rĩu maũndũ macio rĩ, no ũkore he mũndũ ũtarazingatia, ĩ mũndũ kĩũmbe. Haya, tondũ ta rĩu nĩ ũkoraga atĩrĩ, mũgũnda wa succession rĩ, Kĩmwana kĩmwe nĩ gĩetua Njũhĩga, gĩathiĩ kĩaiya title ya ithe, tuge ithe ndatũire, gĩathiĩ kĩamenya ũrĩa gĩgwĩka atĩa, gĩkũgarũra na kĩ na kĩendie, ĩgũtigĩ gĩtigũgĩũka gĩkwenderie. Gĩakwenderia rĩ, rĩrĩa ariũ na arĩ a nyina makamenya mũgũnda nĩ wendirio rĩ, magagũkora hau. Nĩ twanyitana. So rĩu kambuni rĩ, kĩrĩa ĩkaga rĩ, na njuge especially ngĩarĩrĩria Top Care rĩ, ithuĩ tũtigagĩrĩra maũndũ macio mothe because we are experts on the same. Nĩ twanyitana. Ta rĩu ũmũthĩ ũyũ rĩ, we have a very big office in Ruiru, in Ruai na Kitengela. Office well established. Atĩ handũ ũngĩũka gũtũkora. Nĩ twanyitana. Number 2 rĩ, ithuĩ ta rĩu twĩta Top Care rĩ, ũrĩa twĩkaga rĩ, tũkoragwo tũrĩ director atatũ, he chairman, he CEO na he director, managing director nĩ niĩ. Haya, ithuĩ hĩndĩ ciothe tũkoragwo ofici-inĩ because tũrenda nginya client aya matũ-meet ithuĩ ene. Tondũ harĩ mũgũri ũkaga ndakona CEO na ndamũĩ. Ĩĩ, na ndamũĩ. Oyo sales team. Ĩĩ, ũngĩũka ũrĩrie chairman etagwo Peter Gichuki, nĩgwĩrĩ nĩ my father. Ũngĩũka ũrĩrie CEO etagwo James Macharia, e ofici ona thaa ici. Na nĩ ma tondũ ndanoka ndamũkora. Ĩĩ, ona ũngĩhũra thimũ thaa ici, ndamwĩroreria ũrenda kũhũra thimũ kũu angĩhũra uge arenda si no njigue ndũnahenie tondũ ndokĩte. Nĩ wokĩte. Angĩgũkora na angĩkora CEO. Na chairman tũkoragwo ofici-inĩ. This is to make sure maũndũ mothe nĩ mararanwo ũrĩa tugĩte, na tũtiretigĩra atĩ kwĩ mũndũ ũgũka kũrehe mateta. No, because the business we are doing is very clean. Rĩu ngauga atĩrĩrĩ, ũngĩthiĩ kũgũra mũgũnda kwĩ mũndũ kĩũmbe rĩ, ũngĩcoka ũmũrute kũ? Ta rĩu ndikwĩrire case ya impersonation, mũndũ agetua we na akendia mũgũnda waku, akawendia raithi na thogora wa gwĩka atĩa, wa kũgucĩrĩria. Nĩ twanyitana. Mũndũ ũcio ta rĩu niĩ ingĩoya kĩbandĩ gĩaku ndĩtue we rĩ, na nyenderie mũgũnda waku mũndũ rĩ, na ndĩmwĩre ambe andĩhe deposit rĩ, agĩcoka kũ realize rĩ, akorwo nĩ gũkonwo arekaga atĩa. Rĩu rĩ, athiĩ kũribota rĩ, agathiĩ aribote atĩrĩrĩ, ndendeirio mũgũnda nĩ Juma. Juma etwo, Juma ĩtiwe original. Nĩ twanyitana. Orio nĩwe wakwendeirio mũgũnda, auge ĩhĩ ti ũyũ. Nwenya we niwe wetwo na niwe original. Juma ũrĩa ũngĩ wa gwĩtua nĩ arorire. Na ndarĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Na ndarĩ na nginya ũyũ ndarĩ amenya rĩtwa rĩake original nĩ rĩrĩkũ. Nĩ wanyita? Rĩu mũgũri akorĩra ha? Akorĩra hau. Mbeca ciake ikorĩra. Ĩni, ona we ũgĩkoraga kũrĩ ene maracora na andũ. Ũkanjĩra atĩrĩrĩ, ngakwĩra atĩrĩrĩ, tondũ ndĩna kamũgũnda handũ fulani rĩ, ndwĩtue niĩ, ngũnengere nginya title. So andũ matige gwĩtigĩra mĩgũnda ya kambuni. Ĩĩ. Ona nĩyo mĩega. Ĩĩ, na niĩ ndĩrarĩrĩria ngĩarĩria mũno Top Care, tondũ nĩkuo ndĩ, nĩ nyonaga ũrĩa kũrathiĩ. Na ta rĩu kũrĩa woka, niĩ ngũigagĩrĩra title metha igũrũ ya kaburoti o kaburoti o kaburoti. Ti gũkwĩra weterere. Within kahinda kanini mũno, 3 weeks, ngakorwo ngũnderivĩire title yaku warĩha warĩkia. Yeah. Rĩu rĩ, nĩ wacira wega, na nĩ watũtarĩria wega na twamenya maũndũ megiĩ mĩgũnda. Ona harĩa ona niĩ itaramenyaga ndathoma kaũndũ hau. Rĩu rĩ, ndatũrĩkĩrĩrie. Nĩguo. No nĩ njũĩ mwĩna ng'ũndũ, kũndũ gũtiganĩte. Ndũgĩtwĩre nĩ kũ na ithuĩ tũkĩmenya harĩa tũgũka tũkũhithie kĩng'oto rĩ. Okay, okay. Kũndũ kũrĩa twĩna mĩgũnda for now nĩ Juja Farm, kũrĩa tũrendia bei different. Twĩna broti cia 1.3 million, twĩna broti cia 595,000, twĩna 695, 795,000. Kũu nĩ Juja. Juja ngwĩciria Juja ĩno ya Kiambu. Ĩĩ, Juja ĩno ya Kiambu. Kũu nĩkuo twĩna mĩgũnda ĩyo na ĩngĩ mĩingĩ. So rĩu mũndũ angĩtũcerera nĩ tũkũmwenderia mĩgũnda ĩyo ya Juja. Then twĩna mĩgũnda kũrĩa Joska. Joska nĩ Kangundo Road. Oh, Kangundo. Ĩĩ, Joska ĩrĩ rĩ, Ruai, wauma Ruai ũikũrũke hanini Kamuru, then ũkinye Joska. Kũu nakuo twĩna mĩgũnda na bado he projects tũgũgĩthiĩ na mbere kũhingũra kũu. Tũkoragwo na projects nyingĩ, nĩ ũrĩa ngwĩrire nĩguo tũgakorwo nĩ tũra accommodate everyone. Ya goro, ya mbeca nini, ya gatagatĩ-inĩ, nĩguo tũtigĩrĩre nĩ tũra accommodate everyone. Twĩna broti mwena wa Matu, kũrĩa tũrendia 195,000. Also tũkĩrĩ na varieties, mũndũ angĩgĩtũcerera nĩ tũgũkĩmũtwara nginya kũu Matu. Na site visit citũ cikoragwo cirĩ o mũthenya. O mũthenya, o mũthenya. O mũthenya. Woka rĩ, ũtwaragwo wĩ wiki. Ithuĩ tũkoragwo na tũkari tũnini. Woka ũgatwarwo wĩ wiki, tũtigakwĩre weterere ũcio ũngĩ, na mũtigũgĩthiaga thabarĩ ĩmwe. Gwitũ kũrĩha nĩ ũkũrĩha kĩndũ? Nĩ free. Nĩ free gũtwarwo site visit. Ũkona mũgũnda. Ithuĩ tũtiritaga mũndũ as an individual. Gwitũ Harĩa warĩkĩria kũrĩha hau nĩho ũkũherwo taitũ. Tigweterera kĩmumu. Ĩĩ, tigweterera kĩmumu. Woka tũgũtwaraga mũgũnda wĩ wiki. Payment plan yaku ĩkoragwo ĩ wiki, ndĩhanaine na ya ũcio ũngĩ. We ũgoka ũkandarĩria atĩrĩrĩ, we ũrona mbeca ciaku ũrĩa ũcionaga atĩa. Tũkandĩka agreement kũringana na ũrĩa twerana nawe, ti ũrĩa atĩ tũcetete twĩ kambuni. Tũkoragwo na o mũndũ agatiritwo ewe. Ya, na twĩna mũgũnda kũrĩa mwena wa Kitengela, nakuo no tũrendia 795,000. Na nĩ mĩgũnda mĩega mũno, mĩthaka mũno, mĩthondeke wega, mĩharĩrĩrie, na taitũ ciĩ tayari. Ĩĩ. Rĩu rĩ, kwĩ mũndũ wĩ Mombatha, kwĩ mũndũ wĩ Kajiado, wĩ kũrĩa Narok, kwĩ mũndũ rĩngĩ wĩ Dubai, kana kũndũ kũngĩ mabũrũri mangĩ, kũrĩ kũndũ kũraihu, angĩhota gũkorwo agĩũka kũrĩa wabici, akũhota kũmũkinyĩra atĩa? Ũndũ ũrĩa angĩhota gũtũkinyĩra naguo nĩ gũtũhũrĩra thimũ. Na no aingĩre nginya our website, Top Care Lands, Top Care Lands Investment Limited. Aingĩre thĩinĩ wa Facebook page itũ, aingĩre thĩinĩ wa Instagram, ona TikTok twĩkuo. Then mũndũ ũrĩa ũngĩkĩenda kũhũra thimũ gũtũnyita, no ahũre 0708 000 999. Ĩyo nĩyo namba itũ ya thimũ ya ũngĩenda gũtũnyita. Ngwĩciria hihi our editor no amĩkĩre hau, ekũmĩkĩra hau nĩ ũndũ wa mũndũ wothe ũngĩenda gũtũnyita o harĩa hothe arĩ, na atuĩke wa gũtũkinyĩra. Yeah. Wow, nĩ twathoma na nĩ watukenia mũno. Na nĩ watarĩria wega. By the way, nĩ insightful njega mũno watũhe, kana nĩ watara mũno mũno mũno. Ona mbeũ njĩthĩ nĩ mona atĩrĩrĩ, kũrĩ andũ mena ũtaaramu. Gũkorwo na ũtaaramu rĩ, rĩngĩ no wage gũkorwo wĩna mĩaka mĩingĩ, no ũkorwo atĩrĩrĩ, you can learn something, na ũtuĩke an expert in the same. Ithuĩ twĩtaga maprofesa a mĩgũnda. Gũtirĩ kĩũria ũngĩtũria kĩa mũgũnda thĩinĩ wa Kenya tũremwo gũcokia. Rĩu ona andũ gwitũ nĩtũkũmatia. Rĩu ũngĩikara na mũthuri tawe rĩ, kana mwanake tawe rĩ, tũgũthiĩ haraihu mũno. Nĩguo nĩguo. Kwĩna mũndũ wĩtwo Kamau. Rĩu rĩ, nĩ kũhinga tũrahinga show. Nĩguo. Na ciũria ici igĩrĩ ngũkwenda gũkũria. Nĩ wĩharĩirie? Nĩ ndĩharĩirie. Rĩu kĩrĩ kĩa mbere rĩ, ndikana wendete ngari? Ũ niĩ? Ĩĩ, ndĩ mũndũ fan wa ngari. Wendete ngari mũthemba ũrĩkũ? Nĩ nyendete ngari mĩthemba mĩingĩ, tondũ niĩ ndĩ mũndũ ũrĩa rĩrĩ ũngĩenda maybe in future gũkorwo na ngari nyingĩ mũno. Yeah. Na ngari ĩrĩa wanagũra mũno ya goro mũno rĩ, nĩ ngari ĩrĩkũ? Ĩrĩa niĩ ndanagũra ya goro mũno. Reke njuge nĩ Prado. Prado. Land Cruiser. Koguo no twarithagia Prado. Koguo na rĩu twarithagia Prado. Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩ nyambe nginya handũ ndĩrenda gũthiĩ. Aya, rĩu rĩ, kĩũria gĩa kerĩ. Harĩ kĩũndũ ũthũire mũno mũno mũtũrĩre-inĩ waku? Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio ũthũire biũ biũ mũtũrĩre-inĩ waku ũtangĩenda ona kũigua hakuhĩ nawe? Honestly, kĩũndũ ũthũire biũ. Kĩũria kĩu nĩ ta kĩaritũ. Ũndũ ũrĩa thũire biũ. Biũ, ona ndũngĩenda ona nginya kũgũkuhĩrĩria. Ta rĩu niĩ rĩ, ta rĩu niĩ ndĩ- Reke njuge. Ta rĩu niĩ thũire gwĩthamba na maĩ mahiũ. Wĩthambaga na mahehu? Ona ũngĩũkĩra tene? Mararu hau. No maĩ mahiũ. Na kĩrĩa, na maĩ mahiũ na gũtubĩra. Kũu nĩguo rũngĩ thũire. Niĩ ndiendete gũtubĩra. Nĩ ndanakuo nĩ rũĩ. Ndĩ kana kanini. Ngwĩciria kuma hĩndĩ ĩyo Ta rĩ. Kamau, ona Ona Kamau mũrata anakuo. waku rĩ. Nĩkĩo tũkĩ- Anakuo. Rĩu tũhe waku, tũhinge show, tũthiĩ kũrĩa gwa Top Care. Okay, okay. Niĩ ũndũ ũrĩa thũire mũno rĩ. Niĩ ngiũĩ nĩkĩ? Ta njĩra. Niĩ ngiũĩ nĩkĩ? Ngwetera. We amba ũnjĩre ngwĩre kana nĩguo. Ũrĩa ndĩraremwo gũ specify rĩ, rĩngĩ he maũndũ maingĩ itendete. Ta rĩu niĩ ndĩ mũndũ wendete thayũ. Wendete gũikara na andũ na thayũ mũno. Ndathikĩrĩria rũgano rwaku biũ kuma harĩa twanjĩrĩirie gũka gũka ũguo rĩ, nĩ ũthũire thĩna. Muno muno kwanja. Ĩĩ nĩ tondũ kĩu nĩkĩona kĩndũ kĩmwe ũthũire mũno mũtũrĩre-inĩ waku. Tondũ handũ hothe ndĩraigua ciringi ũrahũra mũtwe waku ũrahũra ciringi o ciringi o ciringi o ciringi o ciringi. Rĩu rĩ Mr. Karuri nĩtwakena mũno. Thank Na you so nĩngũshare much. namba ya Ruai. Oh, yes. Ya kũrĩa Ruai Mĩheane, ya our please. office in Ruai. Nĩ 0719 111 555. Cokera Mũndũ ũngĩenda gũtũhũrĩra 0719 111 555. Ĩĩ. Harĩa Ruiru wauga mũkoragwo ha? Tũkoragwo nyũmba ĩtagwo Greek Towers. Greek Towers. First floor. Ũngĩthiĩ ũkore kũu ona rĩu twĩna ofici nginya ground floor. Na twĩna ofici first floor, twĩna ofici ingĩ third floor. Icio nĩcio main branch. Ĩĩ, rĩu ĩyo nĩyo main branch itũ. Oh. Twĩna ofici kũrĩa Ruai Plaza. Nĩ ũgũthiĩ ũngĩthiĩ Ruai Plaza wahĩtũka Exo petrol station on your right nĩ ũkuona our offices ciĩ hau. Na gwitũ kũrĩ andũ ega mũno. Ĩĩ ndanoka na ngaheo gacai. Na ũkĩamũkĩrwo wega. Ndamũkĩrwo wega mũno. Kũrĩa Ruiru ũkĩamũkĩrwo nĩ Mĩrĩ. Kana ĩtagwo Mbĩrĩ. He kairĩtu karĩ hau we kairĩtu kega mũno. Very good receptionist. Ĩĩ, kũrĩa Ruai nakuo ũkamũkĩrwo nĩ Esther. Mĩrĩ nĩwe ũkoragwo wauga Mĩrĩ nĩwe ũkoragwo Ruiru. Nĩwe ũkoragwo Na kũrĩa Ruai nĩ Esther, nĩ ũgũkora Esther. Esther. Ĩĩ, Ruiru ũgũkora manager wĩtagwo Grace. Ĩĩ, na all our directors mekuo. Okay. Kũrĩa Ruai ũkore madam wĩtagwo Dwell, ũcio nĩwe manager kũu. Wow. Na nĩ magũgũtirithia wega. Karibu sana. Asante. Tondũ kũu nĩ mũciĩ gĩrĩ nĩ njerangaga na hau. Nĩ rĩtarĩ gĩtagwo kana hau. Ĩĩ. Na nĩ ngũgĩũka. Rĩu rĩ mwĩroreri wa Kameme TV nĩ twakena mũno. Thank you so much nĩ gũkorwo ũgĩtwarana na ithuĩ kuma ũrĩa twanjĩrĩirie tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Ona thaa ici twoka gũtiriha tabarĩra ĩno ya njorua citũ tũgakena mũno. Ndona comments cianyu ciuma nyingĩ, ona nyingĩ ndona mũgũcĩta mũno mũno video itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ twathoma maũndũ maingĩ kuma kũrĩ our guest kana mũgeni witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ Amos Karuri kuma kũrĩa nĩwe MD wa kambuni ĩtagwo Top Care Limited ĩno ĩ kũrĩa mwena wa Ruiru. Twathoma maũndũ maingĩ na mũno makĩria kĩrĩa ndathoma nĩ atĩ hĩndĩ ciothe ndũkaneire ũkorwo ũgĩtũma ũkorwo we mwenyewe ũkĩona rũciũ rwaku nĩ rũkwagĩrĩra gũkĩra ũmũthĩ. Na nyingĩ mũno makĩria nĩ twathoma maũndũ maingĩ megiĩ nginya ona ũhoro wa kũgũra ng'ũndũ. Na ũguo we ndigwĩciria no ũkĩgwe moko-inĩ moru kana moko-inĩ ma tũrĩa nĩme nĩ tondũ ũmũthĩ ũkĩrĩ na ũgĩ. Mr. Karuri. Yes. Asante so much. Thank you mũno. Asante twakena. Ĩĩ. Reke tuonane hĩndĩ ĩngĩ mwĩroreri wa Kameme TV. Niĩ njĩtagwo Juma wa Kariuki na ũkorwo ũkĩnũmĩra thĩinĩ wa page yakwa Juma wa Kariuki harĩa nĩ Facebook. On Twitter nĩ @Juma wa Kariuki, Instagram nĩ Juma wa Kariuki. Thiĩ na mbere kwĩrorera program iria cirathiĩ na mbere cia Kameme TV. Asante sana. Goodbye. Yes. Asante. Asante sana. Twakena. Asante. Ĩĩ. Tũhũrwo kabica. Ĩĩ, no tũhũrwo.